ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitwo gini ro ringi na nigetha tukorwo tugitirithania ati guku gwitu kaurite karithe gakongo icio ni engineer atashwa kuria mwena wa Naivasha Nakuru City. Tugitirithania thini wa ikereka riri na nigetha tumenye maria mekirirwo uritu thini wa ngatheti-ini citu thini wa ikereka ria Njuki Muhungairwa na umuthi riu kwina kaheho andu no wega mende ka urugari koguo umuthi ni kwina mbura ni kuri mbeca tondu andu a cai no tukugura muno andu a iratu ni mugutuhurira rangi fiu ni mugutuhurira koguo andu a maburi ni mugutwenderia kuri mbura na ngwicere kwiragwo mari mbura matiuraga na ndikire wiki twina mundu gwitwa Mbugua thini wa studio citu tukorwo tugitithania nake thini wa ikereka riri. No mbere na tumenye Kiambu kuhana atia. Karibu sana. Na asante sana. Kiumia gukira kihana atia? Ya ni kiega muno. Na giacoke kari kigi kirathimo makiria na mbura. Okay. Iyo gakuinikirira. Ona gwita noguo. Ngwiraga mbura ni kirathimo. Na tutire na uru. Jambe ngeithie mwiroreri. Ndimwire karibu show itu tumenye uria bururi urathie. Na tukimenye uria tugugitirithia. Tukaga haha ni undu waku. Na nigetha tukumenyithia maria marathie na mbere thiini wa bururi na nigetha nawe hote gutua matua. No konyi farati hinge ni miti. Ni agwa otho Kiambu road ni ndaigwa njihire no ri Muru road nayo ni na miti igana ona igurire itingithia thitima gutiro kinya gutire thitima haya ndoka na ta eta wate bat ai gutire nyonire tale maitha eta wate kidia ruhuhu ndetha bataro ruhuhu na thirikari igatuonia uhoro na tondu iho na ndombe thira wone guikara thira atikura ona kana waya gukomberwo ni miti kana thira wone guikara mangigoka na menda guka hwaini nigetha maheo overtime kana moka weekend nikio mekahete hwaini ni akari andu oge mahana tawe na ni gucoka kwa rucini injae uka rucini njuke hwaini nigetha ukari overtime no we ndungihota ati miti ya Kiambu wira kiria itagwo atia ni na hinya miti mingi ni mikuru kwanza miti iria ikoragwo bara-ini ri tariu miti iria ikoragwo ri Muru road nie na ndi kahi no ndamionaga na ndiri yagethwo ndiri yahandwo ingi no na acia na nsizi aciarwo na amikoro hau ndona mwira wega ni ndatiga tikuga ringi ndia kwaria ma no ni wega andu maikaikara ngari miti iria mikuru ikagethwo nigetha ona gukagia nenge ya micacana na tugathii na mbere nigetha tiga gutuika kindu gitagwo na githungu hazard ndia kwiri ugwati kuri andu exactly hengwa ndiuka gumita ngwa kana ni kirurumi kihaguthanire ni ngwa iyo ni ngwa iraguthanire ndiraigua ona mundu nurega hena kindu gia cera na nigetha riri no kaingi andu ni magaga ati matiratambura Ngai nimwe Ngai ni ndaa kwiyonania nigetha umenye atiriri ni hari hinya ungi tiga uria we winaguo over and above ukirite umenyo waku nigetha ukamenya ni kuri Ngai maundu matamau nikio mekikaga mundu akaririkana akerwo tiwe werehire guku ugambe handu ngithi hari wari ugukinya na utangikinya correct kabisa he jamba tuko nayo ikoragwo kuria kwa Jubilee etagwo Paris Chief Jubilee ya kiama kana Jubilee insurance Jubilee ya kiama niyo inyitire mwena wa mbeũ njithi riu yaciaritwo to muthi na birthday na ni ukaga tukorwo nayo muno rucio ni tukorwo nayo thiini wa rucini to me wish you happy birthday rakinya miaka igana kana ndarenda kuga noga 26 27 no mwanake munini okay tutikimwire happy birthday wenda kumwinira kana wenda kumwira na kanwa no birthday ya rume endaga ciiko rucio kari mwarikia shuri ukamutwara haha hetagwo Mavimbi umuringe gikombe gia cai riu tote na nonsizi ri akona nonsizi akene hau naho kiagira no tumuwish happy birthday na irathimo na gikeno muthenya uyu na hindi ciothe karibu tukimuhoere oke akuritio wega miaka itu ni arikinya na thereme na ukuru uriaga withi no tari na muigire mucio no tumwire tari na muigire to ni mwanake munini kabisa aya tugire gatheti-ini citu ndona cina maundu maingi ni ndirenda guteng'era ndirenda kuruga mbere ya drama tugikora turukuri ndikeno ndia facia makinya
no hena ndeto iratuma hĩa haha cia maundu marĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũki witness kana kwa experience reke tũthiĩ thĩinĩ wa gatheti ya People Daily karatathi ka mbere nĩ tondũ ndĩrona kena ndeto mama tũkwambĩrĩria na ici cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga tũrerwo atĩ Raila's base soft on Ruto na tugakirwo ati gicigo kiria kia mwena wa Nyanza aikaria mwena ucio na aria makoretwo mari utukiwa hostel very hostel kuna maruru makoretwo mena maruru na matirenda kumuigwa kana kumuona muthenya wa ira maramuheire red carpet maramunyita ugeni na iria ciragwo na njira njega maramuhiukia tonauga baba ritosha kuratwikire atiriri na ndie kandironire mbica icio mariri mathiete Uganda kuona Museveni maratigire Gachagua guku na maratiga Martha Karua marathie Uganda marieri marathi kuona Museveni na maratwarirwo rũru-inĩ makonio rũru maana hindariaga andũ acio rĩu rĩ makĩra Museveni atiriri mũndũ ũtenda atuĩke chairman wa African Union Commission tondũ wĩra ũcio nĩ ũraheanwo mwaka ũkĩte mweri wena rĩu nĩ hĩndĩ campaign cirambĩrĩria na tondũ East Africa ndĩrĩ yaruta mũndũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ marenda manyitane magĩe na ũrũmwe mone kana nĩ megũkĩ campaign ra Raila rĩu hau nĩho rĩu ndeto icio cia kũgĩa ndũgũ na gũcokanwo cirokĩire na ũhoro ũcio ngũcirora ekĩkire mũthenya wa iyo rĩu mũthenya wa ira rĩ rĩu tũrathiĩ gũcera Homa Bay nĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo investment conference na andũ arĩa marutaga wĩra wa wonjoria nĩ maretĩtwo nĩgetha mathiĩ makone opportunity iria ciĩ kũu Homa Bay na Ruto nĩ ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo andũ makĩmuona githĩ gũkũngũĩra mũndũ witũ nĩ ũyũ rĩu tũithuĩ tũgũtongoria Africa atĩ Gachagua nyambo cia Gachagua iratigirwo haha aigĩte kũ Chicago State House akwambĩte State House gũkũ Nairobi tu no nĩ State House ici nĩ hinge nĩ hĩndĩ ĩrekwo repair nĩkĩo kĩndũ nake ararĩ Mombatha nĩ aratũmĩtwo kũu athiĩ karĩrie andũ arĩa mahomereirio nĩ ndawa cia kũrebia rĩu arathire Mombatha ũguo marecembia mũthenya aratwarwo out haya tũthika namba 4 nĩgetha tũkorwo tũkĩona ndeto ĩno ndĩrona haha hena mbica thaka mũno makĩria makenanĩire gũkenanĩra ũyũ nĩ president wa Ethiopia na president wa Kenya ngwĩciria kambĩini rĩu nĩ cianjĩtie kũnyita thĩng'a tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩririkana rĩ andũ arĩa maragia kĩbaranja rĩ nĩ manyitanĩire na nĩkĩo mũndũ ũcio wa Chad wahotire kũheo wĩra ũcio etagwo Faki rĩu ngwĩciria thaa ici nĩ marenda kwĩbanga nĩgetha andũ a region ĩno ya East Africa magarie na thauti ĩmwe na okorwo nĩ megũkĩhota gũtindĩka candidate ya Raila atuĩke chairman na ndeto ĩno nĩroneka nĩ softenete ground ya kũrĩa kũrarĩ na andũ arĩa matarendaga kuona William Ruto na hanini tondũ andũ aingĩ matiretĩkĩtie atĩ matirĩ metĩkĩra wa mbere atĩ gĩthurano kĩarĩ kĩega na wa kerĩ matirĩ metĩkĩra atĩ Ruto nĩwe wathanaga no rĩu mũthenya wa ira na Raila nĩ araugire turarĩ na president William Ruto o rĩngĩ nĩ araugire rĩa kerĩ koguo rĩu andũ nĩmauga angĩkorwo nĩ amwĩta ũguo rĩ nĩ tũgĩtĩkĩre koguo nĩ ta ngeithi ici nĩ ngeithi in short actually nĩ ngeithi nĩ tũkuona nĩ handshake nĩ haha na nikio na no nguria nginya rĩrĩa ndĩona mũndũ akũnjokeria njarĩ haya tucoke hae Uhuru wa Kenyatta kĩrĩa gĩatũmarĩgwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩa Central nĩ kũgeithania na mũthuri ũrĩkũ ũyũ haya rĩu rĩ na andũ nginya atongoria makiuga atĩrĩrĩ Uhuru rĩ ndatwĩtire atwĩre nĩ arenda kwarania na Raila kana kũiguithania he mũndũ Ruto aretire ndigwĩciria no nĩ magatwĩra no ndeto ciamba gũthiĩ ciĩyumbĩkĩte cigacoka kumĩra nĩ tũkamenya in the fullness of time no ngwĩre atĩrĩrĩ ũteti-rĩ ũteti-rĩ mũndũ ũrĩa wa seneta ũrĩa wa Uasin Gishu nĩ aturire rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũiga ngoro-inĩ tondũ tarĩu ũngĩrora mũthenya wa ira rĩ cabinet minister ũcio wĩtagwo Aisha Jumwa nĩ arathiĩte kuona Raila na hadi kumuona atia tondũ Raila ena mabunge na Aisha Jumwa nĩarathondekire riboti ya kuga atĩ atumia maheo iturwa iria cia elective na ciama cia ũteti cihote kũhe atumia itĩ na tũturwa thĩinĩ wa bunge na thĩinĩ wa senate na tondũ rĩu no mũhaka riboti ĩyo ĩtwarwo bunge rĩ no mũhaka agĩthiĩ kũmuona na tondũ nake nĩ arerwo atĩrĩrĩ reke tũgũthwathwe nĩgetha na ahote gũtũthwathwa no mũhaka mangĩcemania nake Musalia Mudavadi maracemania na Amina Mohamed na no ririkane hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta Amina Mohamed nĩwe warĩ candidate witũ wa Kenya
wa gĩtĩ kĩu gĩa African Union. Koguo Amina Mohamed agĩũka gaturwa-inĩ kau rĩ, githĩ ndarĩ wa thirikari ya Jubilee, nĩ ekũhota kũmateithĩrĩria mere haha nĩho twagũire kĩgeranio, haha nĩho tũngĩekire ũũ, twacindirwo nĩ ũndũ wa ũũ, mahote gũtwarana. Rĩu aya megũteithania mwena ũyũ na aya mateithanie mwena ũyũ. Nĩ kĩarĩre gĩtama already. No rĩu menye mwaka wa 2027 rĩu kĩharo nĩ kĩhana ta kĩa gĩathera gĩakorwo ũguo thutha na ndĩrona mũndũ gĩathera. Ona tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ tondũ gatagatĩ namba 5 ũhoro wa new handshake kũrĩa wauga ũhoro wĩgiĩ Museveni kĩrĩa tũrathiĩte gũcera na kũrakĩoneka kwĩna good relationship. Ona andũ aya ũrĩa ndĩronire marĩ na ũthiritũ ũrĩ mbica ĩrĩa ndĩronire rĩ, ti andũ marathiĩte ta matatũraga hamwe we. Nĩ macemanĩtie ona hĩndĩ macemanĩtie Mombatha. Na nĩ gũtuĩkaga na mũndũ ũgwĩtwo Joho nĩ athiĩte mũcemanio ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Junet nĩ athiĩte mũcemanio ũcio. Koguo ti atĩ nĩ rita rĩa mbere kuonana. Ningĩ wĩ wathani-inĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka ũndũ rĩ, ũkwaria na thũ yaku, na noguo tũgire ona hĩndĩ ĩyo ĩgĩtuĩka kwaria nawe haha tũkiuga ũteti nĩ mũritũ na ũtongoria nĩ mũritũ. Rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo kuonana ritho kwa ritho, ona ũhoro wĩ mũritũ mũkaria mũkauga nĩ tware njũng'wa tũikare haha nĩ tũcire. Rĩu rĩ tũrore kidogo rĩ, Karũa rĩu na Kalonzo uga rĩu nĩ acio mamba matigwo nĩ mamba matigwo mebika. No rĩu rĩ Kalonzo nĩ mwegega tondũ nĩ arĩ na base thĩinĩ wa Ikamba. Mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra makĩria rĩ, na nĩ njuona nĩ akarũgama mwaka wa 2027 rĩ, nĩ Martha Karũa. Kĩrĩa kĩenda kũrũgama akĩrĩ mũteti. No Kalonzo ena advantage ya kwambĩrĩria wa mbere tondũ Ikamba rĩkoragwo rĩ thutha wake. Wa kerĩ no ahote kwarĩria andũ a Meru na andũ a Embu na matũũra mau tondũ nĩ maguhanĩrĩirie, nĩ manjirani. Mũndũ wĩna kĩbarũa kĩritũ nĩ Martha Karũa. Tondũ no mũhaka ambĩrĩrie ngemi na mũciĩ. Tondũ ira ndĩramuonire mena athuri a kĩama, ndiĩ kana nĩ ũramuonire. Kĩama mararĩkũ? He mũirĩtu ũrarũgama gĩtĩ kĩa LSK etagwo Mboce. Nĩ ararĩ gũthiĩ kũhe irathimo kũrĩ athuri na agatwarĩtwo nĩ Martha Karũa. Koguo rĩ Martha Karũa angĩanjia kũrĩ na athuri ũguo araria rĩ, ana nĩ arameria nĩ ngũcoka mũtũhe kĩrĩra. Koguo angĩambĩrĩria ngemi na mũciĩ rĩ, maũndũ make no mathi magĩrĩte. Agĩũka ũguo ũkĩte rĩ. Ningĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, rũru nĩ rwendaga kĩ? Rwendaga njaũ. Rĩu to kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ rĩu twĩna Gachagua rĩ tũtikwenda atongoria angĩ. No mũhaka hakorwo na atongoria angĩ mararuta mawĩra tofauti. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kũgagĩa na ibataro rĩa ituĩka nĩ tũkamenya mũthĩgi tũranengera ng'ania. Hĩndĩ ĩrĩa kĩngĩania mbwe. Kĩthome tũthikara kana namba 2. Auditor rĩ, general rĩ, mũndũ gwĩtwo Nancy Gathũngũ rĩ, nĩ aroria ciũria haha ciũria mbeca cia haha kuma mirioni 148 ciakorirwo ikĩhũrwo tũranjua thĩinĩ wa department itiganĩte kũrĩa gwa thĩinĩ wa to TVET ministry. Kana namba 2 nĩho ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa report yake ya 2023-2024 Gathũngũ aroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na maratathi ma kuonania ũrĩa nginya kĩgĩna kĩu gĩakorirwo gĩkĩhũthĩka. Nĩ hĩndĩ Auditor General ararutire report yake na nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, na ũyũ nĩ ũhoro ũcio ũmwe wa marĩa arĩrĩirie. Nĩ arĩtie ũhoro wa Kenya Airways, nĩ arĩtie ũhoro wa stadium iria ciarĩire mbia na itirĩ ciarĩka na itirĩ ciakwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũhoro wa TVET nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, TVET nĩho andũ arĩa marutaga wĩra wa moko mathiaga gũthomithio. Angĩkorwo he mbia cia TVET cianĩirwo mũndũ kĩũmbe na itirĩ ciakinyĩra arutwo acio rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũũrio. No maita maingĩ nĩ ũkoraga rĩmwe Auditor General agĩthiĩ handũ eke ũthuthuria, rĩngĩ maratathi matikoragwo me makinyu. Ũguo ti kuga atĩ mbia nĩ njĩe, nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndanahota gũcokia kĩũria gĩkĩ. Na nĩkĩo andũ metagwo mbunge makerwo atĩrĩrĩ, Auditor General araugire ũũ, we ũkuga atĩa? Rĩu riboti ĩyo nĩ ĩratwarirwo mbunge na nĩ riboti nene tondũ nĩ yarĩtie maũndũ maingĩ nginya ũhoro wa ũguo ndakwĩra wa Kenya Airways. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthuthurio na andũ arĩa mena ciũria matarĩ macokia, andũ arĩa mahũthĩrire mbia na matirĩ na rĩthiti, no mũhaka matware monanie mbeca icio ciathire kũ. Na mũndũ ũrĩa warĩire mbia cia mũingĩ
agĩrĩirwo gũtwarwo kamĩtĩ. Mũndũ ũrĩa ũkũremwo nĩ gũtarĩrio ũrĩa mbeca ciahũthĩkire. Exactly. Na noguo tũtũraga tugĩte tũtũraga atĩrĩrĩ atĩ bũrũri wa Kenya twarĩ hamwe na Korea na rĩu Korea ĩ mbere tondũ nĩyohaga andũ arĩa marĩaga mbia cia mũingĩ. Ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna njĩra ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ arĩa mbia cia mũingĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kuohwo. Nĩgetha andũ wa mbere andũ matige gũcindana tondũ thio kaigua ĩno nyũmba nĩ yang'ania ĩno no yake ũkarigwo karĩ we wĩke gũkĩra ciana cia atumia arĩa angĩ. No ũngĩkuhĩrĩria rĩ nĩ ũkũigua nĩ ndemu arakaga hana nĩ bara araheirwo kandarathi hana. Rĩu wagweta cia ndamu na katathi ka namba 3 ndĩrona atĩ ministry ĩrauga nĩ gwaka ndemu 100. Nĩ ciagĩrĩirwo. Zakaria Njerũ nĩ PS. Nĩ CS nĩ wa gwitũ. Nĩ CS Zakaria Njerũ nĩ wa Naikuru. Na twathomire cukuru ĩmwe. Koguo no nĩndĩrĩ ona mwĩhoko rĩu rĩ ũngĩkorwo ũkĩte na ũkirĩrĩrie rĩ. Ndĩna mwĩhoko twathire cukuru ĩmwe. No wega wa ndamu nĩ atĩrĩrĩ nĩ thĩna mũnene wa Kenya na nĩkĩona ũrĩmi ũremaga nĩ atĩ twetagĩrĩra mbura ta rĩu kwaura ũkaiga nĩ tũthiĩ tũkahande. Kwaura thikũ igĩrĩ mbura ĩyo ĩkĩrĩ okorwo handĩte mboga ũhoro ũcio nĩ wathira tondũ ndũrĩ na maĩ. No kũngĩakwo ndamu wĩna ma atĩ hatirĩ mweri ũtangĩhanda na hatirĩ mweri ũtangĩgetha. Ũrĩa ũkagĩra ho nĩ atĩ ona ũngĩrora ta rĩu thirikari iria cia tene gwatuĩka atĩ he ndamu cirakwo andũ mathiaga kũu makarĩa mbia na njĩra ĩtagĩrĩire na nĩwona maratwarirwo igoti-inĩ mũthenya ũngĩ na mararekererio. Ũguo nĩ sawa kĩrũtio na ndeto icio nĩ itũmaga mũndũ aigue ũũru. No korwo nĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩke rĩ no ũhote gũteithia mũingĩ. Na ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ mbeca iria tũrahũthĩra kũgũra irio kuma mabũrũri ma nanja nĩ nyingĩ gũkĩra iria tũrahũthĩra kũgũra macini iria cingĩhota gwa. Na tĩri wa gũkũ nĩ mwega. Tĩri witũ nĩ mwega na weather nĩ njega na twĩna arĩmi. No bado no tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũgũra irio na nja. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka ũguo. Ta rĩu mũthenya ũngĩ Tanzania marahingire mũhaka maraiga kuma ũmũthĩ tũtiramwenderia itũngũrũ. Rĩu itũngũrũ itiragũrĩka. Gũkũ yahana thahabu. Mũndũ wĩna gĩake auga rĩu nĩ hĩndĩ kerua. Rĩu rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kuona atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũngĩhota gũkũria bũrũri na tũkũrie irio twambe twĩhũnie tũcoke tũkendia iria extra. Actually irio ũũ tũtigũkorwo tũkĩaga ona hanini. Exactly. Aya tukirira ho karatathi kau kana namba 3 ndĩrona na thirikari nĩenda gũkorwo ĩkĩnyanyihia ikuũ iria ciumanaga na ũhoro-inĩ wa atumia makĩheo ciana. Ũũ nĩ ũndũ mwega mũno. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmĩkĩte progress thĩinĩ wa kũreduce na ũhoro wanjirie hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki atanaingĩra atumia aingĩ mũno nĩ makuaga makĩheo ciana. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũgwati tondũ mũtumia nĩwe ũkoragwo agĩtugĩ kĩa family. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ wĩna mũirĩtu mũnini na nĩ atwo hĩndĩ ĩrathiĩ kũheo mwana rĩ ũhoro ũcio nĩ ũrehaga kĩeha thĩinĩ wa bũrũri na nĩ ũcokagia family nyingĩ na thutha. Wa kerĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua akĩheo mwana. No anyita tondũ angĩkorwo nĩ muoyo ũrarehe rĩ waku ũragĩthiĩ nĩkĩ. So ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno nĩgetha mũndũ akĩmenya mũtumia wakwa nĩ athiĩ thibitarĩ kũheo mwana magacoka na mwana ndagacoke wika na mwana ũcio agĩkora na nyina nĩ ekũhota gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ ndiĩ kana twarĩtie na no nĩ kahinda gathiangu ciana iria ciongaga mĩeri 6 citekũnyua na maĩ nĩ iraihaga na nĩ igĩaga hinya na nĩ ihotaga gũthoma na ũtũũro wao nĩ wagĩraga matukũ ma thutha-inĩ. No mwana angĩaga kuonga nĩ ahomaga nĩkĩo kwĩragwo kangĩrega nyina kenagwo kĩgekaga no kwega kuaga. So mũtumia ũyũ angĩkua akĩheo mwana rĩ ũmenyo na life ya mwana ũcio rĩ nĩ atuĩka affected throughout tondũ agĩrĩirwo kwamba kuonga mĩeri 6 nema nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo balanced diet. Ithe wa mwana ndangĩhota kũmwĩra amũheaga cũrũ akamwĩra nĩ wahũna. So ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ wĩna very big impact thĩinĩ wa family. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa ndigwa ũgĩciarwo. Nĩ kamĩtũkĩ nĩgetha tigĩrĩre atĩ atumia arĩa maraheo ciana ona matinagia na hahũ. Ũcio kĩhoro wa gũkũngũĩra nĩ ũndũ mwega mũno na mothi nĩ arutaga wĩra mwega. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya tũcenjie hanini. Sawa. Tũthiĩ Daily Nation.
Ino gatheti ya Daily Nation tukibireka maria na momekiri rori tugithika tutikana be mweno ega ikuririkani ndina mbeca ndi gukorwo ikunengerere tukindikiri thariri ciringi ngiri igana rimwe ngiri magana mathatu kana bonus ya ngiri 10 kuhitukira njira huthu muno kiri M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwarikende mwakia imiro gwarikere na kenda ndigetha utuike muhotani thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 137171 account ni mwarikende mwakia imiro gwarikere na kenda wa ukorwo no kuhotanira ngiri igana rimwe matatu kana bonus ya ngiri 10 tukinikiriria ikerekarire thiini wa Daily Nation karatathi ka mbere ndutwambĩrĩrie na iria cia harĩa rũgongo atambĩrĩrie na cia mũthee tondũ mũthee anga nĩwe ũrarĩa ĩrawaria atĩrĩrĩ friends again Ruto Raila and power of a picture nĩ mũndũ ũgwĩtwo President Ruto mena Raila kwĩ hĩndĩ ona matitimũrana gũkũ mũndũ Nairobi na gwatuĩka nginya mũthuri ũyũ kwa sandu akĩrĩ mama ũgatho tingĩmũheka tũtingĩmongithia kĩroru rĩngĩ rĩu arongithirio rĩu anjithie kĩroru aroga kĩa biũ rĩgo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũrorirwo nĩ mandago twĩkĩraga ciaca mahũri-inĩ tũtiga gũciĩkĩraga ngoro no nĩũkũririkana gwathuka andũ akĩrĩ mama kiuga tũtingĩmongithia kĩroru rĩa kerĩ ndangĩũka thirikari-inĩ ĩno itũ ũcio nĩ ũndũ wa ma wakeri umenye ha nĩ gĩũthi kĩrotho ũũ nĩ Raila ũreherio gĩũthi-inĩ gĩa 2027 nĩgetha erwo atĩrĩrĩ githĩ tũtirakũheire wĩra mũnene rute wĩra ũcio nĩgetha ahote kwehera kĩũthi gĩa gũkũ na ũhoro ũcio nĩ gũcenjia mũno ũteti wa Kenya tondũ rĩu ona andũ a mũhuro wa Nyanza rĩ nĩmekwanjia kwĩyũria macwari mario atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ angĩheo gĩturwa gĩkĩ rĩ nũ ũngĩ tũngĩhe wathani magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kĩũria kĩu na ndona na kuria ri actually sieso toguo ni gucenjia ni muno na njira nene na ku Nyanza mwena ucio wothe ri andu acio no nginya gutu ica ikuhi ni mekuriraga thani gaka ina hau koguo ni wega ndetero ni kuhingura chapter njeru tondu ile teru muthe athire ku nginya president thutha wa mathaa maigana ona kuma Uganda arathire athiite ku mwena ucio no rai mwenu agite igongona-ini correct Jumu arateng'era aramuona ona ngirikana ona hindi ya Uhuru wa Kenyatta ri no gwekaga athia koguo agatuguo muno ona gukira ura aratugagwo mucii na makeneire tondu riu ni makeirwo baranji ingi ni makereirwo meri njeru no kuririkana magiakirwo meri njeru na nĩ mekirwo maũndũ maingĩ mega na nĩ mathire na mbere na makĩgĩa na gavana mwega wa Gĩthumo akĩmera inyuĩ okorwo nĩ mũkwenda gũthiĩ kũrũrũngana thiĩ mũrũrũngane nyeki-inĩ no ndikwenda kuona mũndũ agĩcina bara na nĩ makĩirwo bara njega mũno koguo mangĩhota gũtiga na haro ici nyingĩ rĩ onao nĩ mekuona ũthii wa na mbere na ũcio nĩ ũndũ mwega no nĩ megũirwo macokie ndundu meyũrie 2027 makarora nako tondu kiu nikio kiuria kiria kinene agikorwo Raila ni agacinda campaign ya gutuika chairman wa African Union tondu akiri wika kwina andu angi na gucinda muthenya ndiona uhoro igi meguthari tuthie tucoke thutha kuratuika riu aruta aciari ni noga hari ndoga noga hari ndoga ni ndaria aciari ndakwenda 18 aciari no ciana mararuta private thukuru cia private correct mai cierekeirie kuria thukuru cia thirikari na taru tungithikana thirikari namba mugwanja turona turero ni tondu wa ihinda iritu riria rikoretwo kuo ritumite aciari taru kuria mwena wa Bungoma public schools ni ciamukirite arutwo kuma 300 eru kuma January ino turari horo is correct tondu riu turone uthite ukigia na hinya na uritu na riu uri mundu aroraga atiriri ni haingihota ku make savings ni turoragia ndeto ino na mundu muthenya wa iyo uria utoro ugite hinya nginya andu makaruta ciana cukuru cia private macitwara cukuru cia muingi wa keri ni undu wa uguo gukote kwina wagagu tariu cukuru cia private no makogurire mwana mabuku mothe no mwana wa cukuru ya public athia akora mabuku kirathi ana kwenda mabuku maingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondu maita maingĩ ma headmaster magĩtie mabuku nĩ metagia mabuku maingĩ gũkĩra ciana ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa ũguo maũndũ mathiĩte magĩcenjagia especially mĩcara ndĩrongererwo na magoti nĩ marathiĩ igũrũ andũ arĩa marutaga wĩra na matirĩ source ĩngĩ ya income nĩ mekũremwo nĩ gũ-sustain ciana thĩinĩ wa cukuru cia private nĩ ũndũ cukuru cia private nacio ciĩna goro nĩ tukirorerwo economy tondu na thukuru icio ndĩ na andu ciandĩkĩte no ndĩ rĩu ũgũkorwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũgũkorwo na ciana nyingĩ mũno
o kirathi ta riu turaragia na mundu ungi akauga atiriri kwina arangane Mang'u cukuru ya Mang'u ri ina irathi 7 o kirathi ri kina andu 50 uguo ni kuga form 1 mena ciana 350 tahura maita kuma form 1 nginya form 4 icio ni ciana nyingi muno nwanyita no tondu kwina pressure kwina ciana nyingi muno ciraima cukuru cia primary na itirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ cukuru cia secondary koguo ciana nĩ ikũhihinyana na ciahota kwaga gũthoma wega nĩ ũndũ wa kwaga irathi na nĩ ũndũ wa irathi gũkorwo cihũrĩte mũno ũngĩthiĩ Naikuru ona ũngĩthiĩ especially na gũkũ Nairobi ona Ruto nĩ araugire cukuru cia primary ciakĩrwo irathi njerũ tondu wathi wakora kirathi kina ciana 70 mwalimu ni uyu gutire hĩndĩ ũngĩrwo atĩ rĩu maka compensation cia ciana 70 icunga ona ũkũrigwo mathabu nĩ mega tondu rĩu mũkwĩra ciana kũraniai mabuku mũcenjaniai no rĩu kombo rĩ kana history kana maũndũ maya mangĩ mwarimũ ũragia nginya rĩu athomithagio nũ mwarimũ wao nĩ marorwo matikorire thukuru na nĩ wega thirikari ĩthondeke system nĩ marekire wega nĩ kũhe ciana irio cukuru tondu rĩu ciana nĩ irathiĩ iria irahũtaga cikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru rĩ nĩ marona irio magathiĩ cukuru na rĩu tondu ciana nĩ cingĩhĩte cukuru rĩ nĩ ciakĩrwo irathi makĩrwo irathi na maheo arutani bado tũthika namba 6 kwĩna thĩna githĩ ndũgĩa ũhoro wĩgiĩ nginya andũ a Nyanza mecirie nũ rĩu rĩ ona Azimio ĩna thĩna tondu rĩu rĩ andũ arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga mũno makĩria kĩama kĩa ODM nĩ maraheire Kalonzo Musyoka condition angĩkorwo tũgũkuma thutha amba wĩtie mĩrũrũngano andũ a Wiper nao baramera atĩrĩrĩ tigai gũtũkua ũguo kana sana angĩhota gwĩtia ningĩ ũmenya atĩrĩrĩ ũthamaki ndũneanagwo nĩ gwethwo wethagwo ũmenye andũ ta Joho nĩ marenda na thĩinĩ wa ODM nĩo deputy party leader mũndũ ta Oparanya nĩ arenda Karua nake arĩ o hau mathabu-inĩ mau nake rĩu Kalonzo hau koguo no mũhaka magiginyane ũrĩa ũkahota nĩwe ũkaneo gĩturwa no ti atĩ ũikare mũciĩ gwaku wĩrwo atĩ rĩu nĩ tweciria atĩ nĩwe wathani nĩ gwethwo wethagwo wathani nĩ gwethwo wethagwo rĩu rĩ hena ndeto ihaha ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩ tondũ kũratuĩka karatathi ka namba 10 ũngĩrora rĩngĩ kũratuĩka arĩmi nĩ marahũthĩra chemical njũru cia kũmithia irio na tarĩu haha tũrona ũhoro wĩgiĩ mbembe health and agriculture expert mena moronĩtie kwaga kũiganĩra kwao kumana na ũigĩrĩrĩku wa indo iria tũrarĩa kana irio kumana na ũhũthĩri mũru wa chemical iria irahũthĩrwo kwanza iretwo counterfeit pesticide nigetha irio muno makiria mbembe ciume na ihenya koguo ndĩtũ natuĩka nginya nĩ ũgima wa mwĩrĩ witũ watokorwo ihatĩka-inĩ tondu rĩu namenya rĩu nĩ makĩgethete mbembe na rĩu thikũ ici mbembe ndĩragũrwo ĩna wĩigũ tondu wa mbere ĩna wĩigũ nĩ ĩkoragwo na kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire na wa kerĩ ĩngĩtwarwo thitoo nĩ ĩthũkaga ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo aflatoxin rĩu andũ nĩ marathiĩ mohĩgĩte tene andũ marathiaga gũthondeka marigũ magathiĩ gũtheca cindano marigũ nĩgetha meruhe na ihenya no menya andũ aya mareka ũguo nĩgetha muone mbia tondu rĩu thaa ici mbembe nĩ hĩndĩ iragũrwo rĩ angĩkorwo wĩ mũrĩmi rĩ na nĩ waigua cukuru rĩ andũ nĩ marathamia ciana cukuru rĩ na we wĩna mbembe hau na ti nyũmũ rĩ ũkĩaga gũciũmithia na chemical nĩkĩ ona ndaiguire mendagia iria mũndũ nĩ aratheca ng'ombe cindano na akwenderia wa mũthenya ũcio na watho ugĩte atĩa ng'ombe yathecwo cindano ĩkamba ĩikara thikũ cigana ũna iria ndarĩtwo no tondu kwĩna thĩna rĩ mũndũ nĩ egũtheca ng'ombe yake cindano nĩ gũtukanĩra mbembe ona nyanya andũ marahũra nyanya chemical na magakwenderia na watho ugĩte atĩa wahũra irio ndawa amba cihe wiki 2 ũtanamba kwendia no tondu kwĩna pressure ya mbia rĩ we urona ndingĩhota gweterera nĩ nyuĩ andũ aya roraiha ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ tondu na ũkuga mwana waku ndekũrĩa tũcemanie nake haha tũmũgũrĩre kĩrĩa indo iyo icio arĩ unaona mwĩteme ngerina nake ndoragia kĩhoa ningĩ ũmenya na mbembe ĩno yatwarwo gĩthĩi-rĩ we mwendia no we ũgathiĩ kũgũra mbembe ĩyo ũgũre mũtu ũcio ĩndĩ koguo rĩ ona ũgĩtua kuga atĩ nĩ mũndũ ũngĩ ũraingĩria mũtego-inĩ ũcio ona ũrerogera hau nĩ ũgekora ho andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũririkana ũguo andũ akorwo mbia nĩ marokĩte gũkũ
hau karatathi kau ya kahua ona ũrĩa nĩarathiĩte kuo by the way Rĩgathĩ rĩngĩ kana rĩa mbere athiĩte nĩathiĩte ona Martha Karua nĩararĩ kuo kwarĩria ũhoro wa kahũa tondũ Kenya na Colombia rĩ nĩ icio ci kahũa karĩa kega thĩinĩ wa thĩ na rĩu rĩ matihotaga kwendia kahũa kao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ agũri a kahũa makorwo me Europe na nĩo maugaga ithuĩ tũrĩ agũri rĩ tũragũra ũũ rĩu nĩmagĩrĩirwo gũikara thĩ marĩ erĩ o ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara thĩ na andũ a India twarĩrie ũhoro wa cai tondũ cai wa Kenya nĩguo ũkoragwo cai ũrĩa wĩ cama biũ thĩinĩ wa thĩ na cai wa India nĩguo ũkoragwo wĩ mũingĩ biũ thĩinĩ wa thĩ rĩu andũ aingĩ mathiaga ta rĩu ona Pakistan mathiaga makagũra cai witũ magathiĩ magatukania na cai wao tondũ cai wao ndũrĩ mũcamo no nĩ mũingĩ magathiĩ magatukania makendia rĩu ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ tũrendia cai Pakistan no ũhoro wa ma nĩ atĩ twamenderia magathiĩ magatukania na cai wao magathiĩ kũ package makendia ona kahũa noguo ndũnyuaga kahũa ta rĩu ũngĩthiĩ kana nĩ ngwĩraga ũceracera ndwendaga gũceracera ũngĩthiĩ airport rĩ gĩkombe gĩa kahũa thaa ici nĩ ciringi 400 gĩkombe kĩmwe gĩa kahũa no mũrĩmi wa kahũa rĩ ararĩhwo ciringi 20 kana ciringi 30 kilo na hĩndĩ ĩyo arĩhĩtwo ũguo araigua arĩhĩtwo wega mũno so nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ mũrĩmi araheo mbeca cigana thĩinĩ wa coffee chain nĩgetha mũndũ ũrendia kahũa airport kana mũkawa kaĩrĩa ciringi 400 rĩ akĩrĩa baida ya ciringi 200 rĩ ona mũrĩmi nĩ akinyĩrio 50 kana 60 at least andũ othe gũkorwo kiuma 200 ici nini mũno ona ko thiko kinya 200 rĩ cigũrwo kahũa kagũrwo na bei njega nĩgetha mũrĩmi rĩ tene ũngĩrorire rĩ andũ arĩa mahandaga kahũa makaga nyũmba cia mahiga na nĩ mahotaga kũgũra nginya ngari na nĩ matwaraga ciana ciao macukuru mega ũhoro ũcio wathire kũ nĩ gũbatara Yesu andũ aitũ akĩrĩma Iyo tiona indo ingĩ. Nĩguo kaĩ maheni. Nĩguo. Na no ithuĩ tũrĩmaga kahũa, na no ithuĩ tũrĩmaga macani. No rĩu mũndũ wa kahũa nĩ akĩrĩtwo nĩ mũndũ wa macani. Tondũ ndakwĩra mũndũ wa macani rĩ, arĩhagwo o mweri, arĩhagwo mbere ya mũthigari. O mweri. Na thutha wa mwaka akaheo kĩndũ gĩtagwo second payment kana rĩrĩa gĩtagwo bonus. Mbeca njega. Mũndũ wa kahũa no igua araunĩka nacio mũgũnda. Na nĩ ũigua kĩgombe kĩmwe nĩ 400 ta gĩkĩ ona nĩ kagĩrĩ kanini kũrĩ gaka nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩgetha ona mahote kũgĩa na economic uplifting na matige kũruta ciana private magĩtwaraga fabric aya tũthiĩ thĩinĩ wa standards makorwo manyitanĩte Ruto Raila power plan na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ aretwo Newfound Ally mararĩ kũrĩa Uganda nĩ tũkũngĩte icio nĩ kuona mena mũndũ rũthanju rwake rũu nĩ rũthanju githĩ twa kũrĩithia ti mũthegi no kone hora tũrehe ti mũthegi ndũrona mwene kĩrĩa kĩrĩma githĩ mũrugire ona mũgĩkũyũ mwega wĩtaga njurutate mũgĩkũyũ mwega wĩtaga njurutate ĩno nĩ njurutate ĩno nĩ njurutate mũtigatũtice the secret meeting gatagatĩ ka Raila Odinga na former Nigerian President Olusegun Obasanjo atĩ nĩ yakorirwo ĩgĩciara kĩndũ kĩretwo compromise on Raila's exit strategy na tũgakĩrwo atĩ mũndũ gwĩtwo Raila na Ruto rĩu marĩ ihenya-inĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩa UAU na tũgagĩtarĩrio nginya ũyũ kabrief ũrĩa atĩ mũndũ gwĩtwo Aisha Jumwa nake arakĩonia thĩ akarie na Raila Odinga ici nĩ ituĩkire thiomo rĩu by the way no ĩno agakũgweta nĩ ndĩramathondekeire riboti ĩyo akuga atumia maheo tũturwa twa mbunge wahota kũnyona hau wegithĩro nja warũrũnganaga tene we gĩkũhĩtũkĩtie mũno ndĩrarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩrathondeka riboti ĩyo koguo nĩndĩramenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ marathire kũmuona na nĩ magathiĩ kuona Mudavadi either ũmũthĩ kana rũciũ no rĩu ndeto ici no twaciaria twaciaria no rĩu rĩ ũgĩgĩte ndarĩ ũndũ ũcio tũkaria raizi atĩa tondũ tandũ tũngiuga tũigananie andũ aya thĩinĩ wa mbunge ĩgũkweha thukuru correct no ciama ciĩtĩkĩrire hĩndĩ ĩrĩa mũreka nomination mũkahĩtũkia atĩ okorwo nĩ mwaheo itĩ 15 mũkahe atumia nĩgetha ciama ciothe cingĩhe half of the seats cia nomination cihe atumia rĩ wa mbere nĩ mekũhota gũkinyia quota ĩyo wa kerĩ
nĩ tu encourage atumia kũrũgama. Na atumia marũgama nĩ tũmahe kura, tondũ maita maingĩ tugaga atĩrĩrĩ, ũyũ ndangĩhota wĩra, reke tũhe mũthuri nĩwe ũkũhota kũkinyana. Atumia nĩ maheo mweke onao makorwo me hamwe makĩrutithia wĩra na arũme. Na tũturwa tũrĩa tũheagwo tuge andũ arĩa mena wathe kana mbeũ njĩthĩ, tũgatukania gender ciothe nĩgetha gũtuĩke tu ti atĩ no arũme arĩa mena mawathe maraheo kana mbeũ njĩthĩ anake nĩo maraheo. Tũhe anake na airĩtu a mĩena yothe. Mathaa makwa nĩ mathira na ndĩrona KUSP ĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria. O karatathi ka namba ĩmwe harĩa kĩanda. Nĩ system cirarega kũruta wĩra. Ona andũ nĩ marongereirwo mahinda tondũ ũrathiĩ kũrĩha ũkerwo mbia ciaku nĩ ciathiĩ no rĩu ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na application. Hau hena thĩna mũru mũno. Rĩu ona andũ marathinda maihũrĩte kũu wabici cia KUPS magĩthiĩ kuga tũgwĩka atĩa. Na ũrarĩha maita merĩ, na twarĩtie ũhoro ũcio wa system ũyũ ũkorwo atĩ nĩ ũrarĩha maita merĩ na mbeca ciaku cikorĩra. No nĩ marĩrwo nĩ megũcokerio, no system ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo. Tene ithuĩ tũgĩka admission cia university tũtiagiagwo andũ maragio. Tekinoronjĩ yagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgio. No rĩu thaa ici andũ arĩa marathiĩ university nĩ maragio mũno. Alafu wako admission bado no ũragio kũneo mbia. Nĩ matige gũtũthumbũra maũndũ marĩa megũthũkia university education. Nĩ mamenya gĩthomo gĩtikagĩe mathĩna. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda rĩ, mũndũ ũgĩtuaga tikĩinĩkĩrĩria. Nĩ tũkiuga atĩa? We nĩ ũkuga. Ũrĩa ũkwenda kuga ithuĩ tũgũthikĩrĩria tũrathikĩrĩria. Ũmũthĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rũciũ kwĩna gĩthurano kĩa andũ a LSK. Athuri a Gĩkũyũ mararathimire candidate wao. Andũ arĩa magathiĩ gũikia kura tondũ nĩ andũ 20,000 rĩ, na maikie kura na ũgĩ makĩmenyaga mũndũ ũrĩa magathura rũciũ rĩ, nĩwe ũkaragĩrĩria mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrahatĩrĩria andũ thĩinĩ wa watho. Koguo okorwo nĩ ũrĩ wakiri mũrataguo thiĩ ũmwĩre agaikia kura rũciũ, nĩgetha tũtikae kugaga atĩ atongoria nĩ gũthurĩrwo twathurĩirwo, tugage nĩ ithuĩ twethurĩire. Wakiri Ndegwa Njirũ, ithuĩ wakiri Ndegwa Njirũ, ithuĩ ti mũrataguo na speaker wa Kiambu, speaker Thiong'o, tũkũmahe candidate. Ndũmere thaa ici makĩigua. Maigua. Okorwo wĩna mũrata waku wakiri, mwĩre rũciũ agathiĩ gũikia kura. Tũtikwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ twathurĩirwo tuwe twendaga. Kabisa. Thank you mũno. Karibu. Wacoka Kiambu ũkĩgeithania. Ndigũcoka. Ndĩ Nairobi rĩu ndoka kũmatha. Ndogo hwainĩ ndwathi thaa ici wĩna heyo yo rĩ, ndwathi gũikara nyũmba. Thank you mũno. Mũthenya mwega. O ũndũ ũmwe. Thank you na tukorwo tugikinyia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwo na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ikerekaria kayo ka rũrĩrĩ tukorwo tukĩaria maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre na ũtongoria wa bũrũri na ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ciande na njĩra nene. No noni nĩwe ũkwamba gũka agũkũnengera ciringi 100 kana 300 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 akaunti-inĩ mwandĩke Ndemwake 29 wĩhotanĩre 100 300 kana bonus ya 10,000 paybill ya 137171. Twambe twĩkĩrie oro hanini ngĩigue maũndũ merĩ matatũ ma Russia na China kuma harĩ mũndũ wetwo wa Mbũgu haha nĩ ndĩracoka. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku